tukagene kurue akoro ni kwegarata tukaigane kwega yukoro biriga kuria ionoro igano kwega angare no akigo mundu gwitwo Makibi James Yohoro wama. Okoro ni kwega kaigane kai. Ni kwega. Na kwa hitano kaigane kwega. Watho koko gani kubad. Agikuna mamenyire kugeithanagia. Kira kindu ni kwega. Ngeithi cia we mwega. Ni kwega. Na ile ondo na ria sapa. Na vengu ire moko no ria mundu. Karathi atia? Kwega muno munene. Ni kwega munene wakwa. Gikuyu kinya ni tutungagira ngeithi. Ona otherwise thiini wa gikuyu ti ngeithi. Otherwise anyway na yes na ya ona cio ni ngeithi najua maina jimia kugeithia Yesu Wangati ayatire kugeithia ko kamwira ya Wangati urubuga atia ya macho juu yes ya otherwise ni ngeithi na by the way Andonye ni mera mundu. Kenya bethi joke. Atenya bethi joke. Thi nyambe joke. Ingani ageire ku. Ona maina tolikia na thimu igwa akwira atiriri. We ni tukwaria we ukarigu niki tugwikaga. Kakimo gwikaga. Ani kwaria tukwaragia na thimu. Macho juu mambo namna gani? Mambo iko fit kabisa. Yes, tigo kiroka. Koroka. Ni so ciukite turi othe. Guku no kuroka ka guku guku ti kuroka. Guku ti kuroka. Ndiko igira. Kana gukinya no kurokete. Ithu ni gukinya. Iyo ni gukinya. Yes, ni twagikinya wega. Ngai no atumenyereire. Na wiki rari njega. No irathimo cia mbura hapa kule. Manyunyu. Otherwise karibuni sana ndani ya show. Asante sana. Akona mwena baada ya kuna mundu gwitwo Cuban mothe akondani akogangale sana ni aroneka hari araire ri ni mukenu ni mukenu nereka kaundu kare tugaga kwa over behave one nera behave no akaova which is good arago vile kare kiria no he kanywaji na kule ugo kirinyaga ndireigwa kareto ni tropical haya yeke ye mugondora ke kule kirinyaga mugondora ciega cia mwiri ona Cuban ni atheka to ni akoi mutigane na Cuban andu akirinyaga makwandikira haha uria kanyamuko karetwo mugondora ki watu wa Kirinyaga Alex wa jamii ate kanyamuko karetwo atia gakiritie ite kamake au thina ndireigwa gatire na stage zina kata kushuka azishuka ndugetikire kuhuthira kindu gitari stage atia stage na kuyandikithia ta mumemba wa Gamer Cultural Association na fataro kuhinya *483 *7777 hash ote ukenera matunda ta ameba aria agi kuyandikithia kuria kwa Gamer Cultural Association hinya *483 *7777 hash na kuyandikithia no shiringi 100 tu Mudo gwetwo tata wa merere umuthe ndari guku turari nake hwa ikigoco umuthe ndagitumire nyarari iri ngi ya kuri uguo Maranga yes nyokugeithia andu kuraringana uraire aya macho juu nata muziki Davida damlofu wa masida Isiane ko mwana Nelima nyanga inyo chalusidi Davida damlofu wa masida Isiane ko mwana Nelima nyanga inyo chalusidi Eka kiletie
ekakiletiela msaliliwe ilanga ibana chini pinana imuandikiaga barua ekakiletiela msaliliwe ilanga ibana chini pinana imuandikiaga barua Davida damlofu wa masida isia neko mwana imanyanga inyo cha usidi ekakeletie la msaliliwe ilanga ibana chini vinana imuandikiaga barua Chaloni ni wasi ila poposa ni gombe kakuna mfu ni gombe kakuna mnazi ni gombe machigenywa ni gombe ila kilambo ni gombe ni wazi ni wazi ni wazi ni wazi ni wazi ni wazi Chaloni ni wazi hakuna mnabu ni gombe kila kilambo ni gombe hakuna mnazi ni gombe pachikenywa ni gombe hakuna mnazi ni gombe ni wazi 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 ni Asante sana mitambo ine ya kameme kayo kamwingi angare no igwa kwajia kwagira ne macho juu na kuririkania twe live kore mwana wa Facebook Kasongo ngana weo songa ni balae kasongo yeye obali na kai kasongo ngana weo songa ni balae kasongo yeye obali na kai kasongo ngana weo songa ni balae kasongo yeye obali na kai kasongo ngana weo songa ni balae kasongo yeye obali na kai kasongo ngana weo songa ni balae ni
Gimba nangatoka songoye Gibala selaye Laka saliwa miye Lomba nini Kasongoye Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Kasongoye Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Kasongo Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Gimba nangatoka songoye Gibolo selaye Laka saliwa miye Lomba nini Kasongo Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Kasongo Mumbali nangai Kasongo nganaweyo Songa nibalaye Yoka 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 Atoma toma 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 Asante sana nä mä tambo-inä ya kameme kayo ka mwenge na å rä ngä ndakå ririkania angä korwo we thabarä-inä ya barabara ya keno gå thi marwa na nä å renda handå hega å ngä hurå ka cera kå rä a Nokras Enkare Sagana angå rire kå nä kå ndå kwega å gä ka stopova na no kenere 10% off harä water sports yothe ta kayaking na boat rides na marä hi ma accommodation mahå rä ithanwa nginyagia 20% harä rooms ciao ciothe na we wendete adventure na kundu gwa gwikenia cera kundu gwitwo Nokras Enkare Sagana. Nokras Enkare Sagana, the pride of Mount Kenya. Thengio muno mundu gwitwo mwalimu Kemiti wa Muriu. Nyako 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 kunya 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 Macho juu Yoka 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 Salule Bruya Hey, hey. Nero igwa ngemi cia thuri. Kana wasigwo muthi. Eh? Hey, hey. Nero igwa ngemi na base. At least muthenya twaigua Saturday ni Saturday. Aboto hizi cia Amka Kenya. Amka Kenya ni tabarĩra njerũ kũrĩa thĩinĩ wa TV ya K24 ĩrĩa ĩgũkinyagira kwanjĩrĩria thinacara nginya thaa 4 cia kĩroko na mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa Friday. Yes. Na no ũmĩrore TV-inĩ kana stream live. Na ndakwĩra we nawe ũrenda kũndũ kwega gwa kũhurũka nĩkũ? Nĩ kũrĩa Nokras Enkare. Nĩguo.
kure mwena wa Sagana. Oh yes. Mundu gwitwa Dan haha tuthomera mohoro. Ni Jordan College of Technology. Hihi ni wiriragiria gutuika nguthi hari kothi cia urigitani. Wiyandikithie Jordan College of Medical and Health Sciences. Uria ni ruhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Thukuru uria wihoketwo ni andikani thi yothe. Tuthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistance, healthcare support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩtũnyitanĩire na mathibitari nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Twĩna macini cia kĩrĩu rabu-inĩ citũ nĩgetha tuhote kũruta arutwo akinyanĩru. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake. No hore thimo o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana tucerere campus ini itojero Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa, na mkupewa ndio ikue decoration. Is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. You are just a minister of interior who should even resign for misleading the president. Agiri gutarwo muno ni tondu cigo icio ciake araiga no ciakie bururi uyu na bururi utuika wa gwakana ni tondu bururi uyu ndenda kwihurirwo githuri. And I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow. Oma weigiririku no shaba. Mohoro matha ithano rucine njitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni acokeirie President William Ruto iguru rigie mubango uria ari naguo na wathani wa bururi. Gachagua ateterithitie ati mubango wa mbere ni wa gukura muingi kuma utongoria-ini moru na njira ya gutitimura President Ruto kuma wathani-ini kuhitukira githurano kinene. Arauga kihonia gia ciiko cia njuragano cia kiundutho unyitani migwate magoti ma iguru hamwe na mathina mangi maria magumeire a Kenya ni Ruto gutongoria ikereka rimwe tu. President Ruto says we have no plan. We have a plan to set him home. We have plans to restore the dignity of the payslip. We have plans to restore the health systems. We have plans to restore the education system. We have planned to have justified taxation and proper utilization of collected taxes. But all those things we have plans to stop abductions. We have plans to stop extrajudicial killings. All those things, Michelle, cannot happen when William Ruto is in office because he's the one who has messed the country. All his plans are responsible for the shit we are in as a country, for the hole we are in as a country. For those plans to take place, plan number one is William Ruto must exit the space, and then all the other plans can work. And that is why he says we have no plan, because the plan that we have is to exit him. Arauga President Ruto ndari na wiki tigo kuyukia ritana ria muingi ria utongoria wa thirikari wa miaka 5. For us to stop corruption, for us to stop tribal appointments, for us to restore the dignity of the payslip, for us to restore education, the university financing model that can work, for us to restore health care and make sure that things are working, President William Ruto must be sent home. That is our plan. That is a plan of Gen Z. Indeed, it's a plan by the people of Kenya. As we go around the country, I heard him today crying about one term. There's nothing he can do. Okay. That is the clarion call, one term. Urari mushororo wa thirikari ya President William Ruto kuia gucina na kwananga duka cia onjoria kuma gitaro-ini kia Mount Kenya niguo thutha-ini thirikari yorote atongoria kuma gitaro-ini kiu na thutha ucio kumanyararithia kuri muingi ta uria President wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta anyararithirio kuri muingi ari wathani-ini. O ni kuringana na uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kiuga maabitha borithi mareroragira indo cia muingi ikianangwo ni nyanake iria arauga ati cirabangitwo na njira njega ni atongoria thirikari-ini hindi ya mirurungano mwambiririo wa kiumia giki. This whole thing of Wednesday was a scheme by William Ruto to touch businesses belonging to the Mount Kenya people, loot them, and then try to blame it on their leaders so that they can hate us the way they hated Uhuru Kenyatta. Do you have evidence? What evidence do you need, Michelle?
These businesses were touched when police are watching. These policemen belong to the government. What other evidence do you need? How many goons have been arrested? Protesters in Kerugoya were arrested. 25 are taken to court. The goons who touched a supermarket in Kerugoya have not been arrested. The goons who touched things in Nyeri have not been arrested. The people who touched things here in Nairobi and looted, they have not been arrested. Because they cannot be arrested because they were sponsored by the government. And everybody knows. Reu Gachagua arauga President Ruto ni ehotorete kunyamaria muingi kuma kaunti cia Gikuyu-ini ona thengia gukorwo nio mari muhari-ini wa mbere ku muikiria kura niguo iyukie wathani wa bururi. When you are in a hole, my brother, you stop digging. Don't dig deeper. You have persecuted our community. You have humiliated our community. You now have a scheme on how to destroy their businesses and try to blame their leaders, and then you want to persecute their leaders. The wall you are starting with the mountain and the people of Kenya, you will not be able to control it. You go ahead and do what you want to do. Kipchumba Murkomen, you say you want to arrest me tonight, please just go ahead. I'm here, you know where I am. You don't even have to wait for this interview. You can come after this. But I want to tell you, the people have had enough. You know, this persecution of the community, this humiliation of the community is too much. How do you organize goons to destroy businesses belonging to a community that voted you into office under police supervision? Gachagua araragia na ceceni ya NTV ona thengia ya thirikari guthii na mbere na kugathĩrĩria mũtaratara wa ũrigiti wa SHA, arwaru aingĩ nĩ makoretwo magomeirwo nĩ moritũ kĩheri amu matirahota kwamũkĩra maũtungata ma ũrigiti na njĩra ĩgwete. Riboti ĩno ĩraithĩranio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kimaru. Mĩrimũ ya kũhaica gwa thakame na mũrimũ wa cukari nĩyo ĩkoretwo ĩgũmĩire mũingĩ wa Kajiado ya rũgongo na njĩra nene. Kũringana na ndagĩtarĩ Zabron Maina kĩrĩ hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya Joy Millers ũnyitanĩri-inĩ na kanitha wa JCM mwena wa Rungai Kajiado ya rũgongo augĩte nginyagia mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno na njĩra nene. Ta mĩrimũ ya cukari, mũrimũ wa pressure, mathĩna ma ngothi, mĩrimũ ĩno ĩrehagwo nĩ na gũkorwo atĩ ũrĩa ũikarĩte hau kĩ mũciĩ nĩguo ũra affect kĩrĩa ũrarĩa na ũrĩa ũikaraga. Mau nĩmo maũndũ marĩa macangagĩra mũndũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari na pressure. Oho torĩa mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ, andũ aingĩ nĩ makoretwo mena stress nyingĩ, rĩu gakora pressure, andũ aingĩ nginya mbeũ njĩthĩ nĩ maranyitwo nĩyo. Mwena-inĩ wake Bishop Benson Kamau akiuga harĩ bata mũtaratara wa ũrigiti wa SHA ũkorwo ũkĩmũrĩkwo kerĩ kuona gũkinyĩra rĩu andũ aingĩ matirĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria marĩhi ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathi kũrĩha SHA arĩrwo no nginya amĩrĩhe mwaka mũgima na eterere mahinda nĩgetha yambe ĩmachue nĩgetha ahote kũrĩhĩrwo thibitarĩ. Niĩ nĩngĩhoya thirikari ya bũrũri wa Kenya, thirikari nĩ kwendwo rita rĩrĩ ĩthikĩrĩrie andũ. Na nino ndihoe thirikari tondu andu niyo tonga wanyu na andu makua mutire na mundu ungi wa gwatha tondu mwathaga andu na bururi uthondekagwo ni andu. No nyende mu review policy ya SHA haria mundu arihira nyamu igakorwo ni activated tondu mbeca iriho. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene kuona thogora wa gũcĩra motungata ma ũrigiti ũkoretwo maritũhĩire na njĩra nene. Tarĩu niĩ ndutaga wĩra wa kũhũra nguo na nginya mwĩrĩ wakwa nĩ ndagĩire nginya heho, no rĩu ndeciria ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ rĩu ngakorwo mbeca ndawa iria tũrandĩkĩrwo ũno karĩmwo nginya nĩ kũgũra. Gũtirĩ ũhoro wa SHA tondũ tũgeretie nginya bande ĩyo gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno. Wathiĩ kuo na ũrĩhĩte SHA tarĩu ndĩrarĩ kuo ndĩrerwo no nyambire ndĩhe mĩeri 6 na ndĩrarĩhĩte mĩeri 4 atĩ nĩgetha heo ndawa. Rĩu kwĩna ũritũ mũno mũndũ ũtarĩ wĩra kana mũndũ ũtarĩ na wa kũmũhe. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Nĩ ngatho Kevin Kimaru nĩ riboti ĩyo. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme
Muago wa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka saichamuka koigagara homoka otafarira ne nyogere hinya maita mana makeria arahoka na gatonyo wa bugwe men hinashara hinya tha inya saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya hinya tha inyanya koigagara na gathaya Dennis na goni wa Voita tha inyanya hinya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya tha inya utuku Kameme kayo kamuigi Dose ya muago liu 4 times stronger Kameme kayo kamuigi Woko ne mucie Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na woya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia ngũgũtuma na mũcobe kau kanua kau njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ na nĩ nyendete Kameme FM o mũthenya wa Saturday cikĩhanda thaa 4 rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Paulo producer na Wangari wa Macharia kwanja haha rwĩmbo live tũkoragwo twĩkuo sana kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kameme kayo kamuigi Muago tosha Kameme kayo kamuigi Eithue aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper piga like wacha comment nĩ twaranĩrie tũgũ ĩmate makĩria piga like wacha comment our Facebook page nĩ Kameme FM official. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamuigi niĩ ngetwo Mr. P kana Paulo producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 asante sana na arĩa maratwĩrorera kũrĩa live kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official magaithĩke mũno na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann wa Molo nĩ ndageithĩka mũno Ann nĩ ũcio ngũkwĩraga Ani half cast etagwo Ann wa Molo ucio mena ũrĩa ũngĩ etagwo Ngũgĩ mechanic Ngũgĩ mechanic ucio akanda ĩrĩa ya kwendia uniform kũrĩa Gĩkomba yes etagwo Waititũ ndirarikana rĩtwa rĩake wega no wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Kaithuma mmesalimika sana kuma kũrĩa mwena wa Luton UK Gwĩra nĩ mama Africa ageithĩke mũno anjĩra mbaru nĩ ciigĩrĩrwo atũgeithanĩrie kũu UK Rachel Njenga nĩ ndakuona kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad akomitamboni sana nĩguo mũndũ ũgwĩtwo John Shikegwa ndakĩrĩ kuo thĩinĩ Kahũthũ wa Chapo geithĩka mũno mwena wa King'ero mũndũ ũgwĩtwo Triple M Mũraya salimika sana Mark Adams Nyagaro gatũmũgeithĩrie mami wao Eunice Wanjirũ mwena wa Kĩang'ombe Gĩcũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Silver Mist Garage asalimike sana Alex wa Jamii geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Jega wa PCA ya Kagemi yes asalimike sana mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Joram wa Gĩkomba kwanja ranjũria atĩ twathiangire atĩa Joram reke ngwĩre Joram ndagwĩte maita maigana mwena Kahũthũ wa Chapo Joram atũgeithie mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ ũrĩa wa Chapo Kahũthũ mũrĩithi wa Keno mũrĩithi wa Keno hena gĩtũmi magaithĩke othe my I-40 Bob mũrĩithi angana Joram kũnyitanĩte reke ngwĩre nyitanĩte thoko yothe ya Wangigĩ mũtambo no Kameme kĩo tũkinyĩre hau ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Suku mwana wa Maina Suku mwana wa Maina nĩtwageithĩka mũno nĩgomanĩrĩirie Kameme nĩtũgeithanĩrie hau hothe tũgeithĩrĩrie andũ a thoko ĩyo na tũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkũni na Karũnde wa Ngababa wasalimike wote
Aya, mundu gwitwo Bazenga mtakatifu ni ndakuona kwa ndani sana. Yes. Ona mundu gwitwo Gitawa Dredi kuma kuria witeithie. Negwa. Ageithike muno. Ona ketwari nake muthenya wa Sunday. Kuria Homeland. Na Liz muri the Turban Girl. The Turban Girl. The very innocent one. Very. Very innocent. Innocent ile yake ama. Ire tare ya maigirira teno ya nduta auria. Nduta au. Wajiko amerere. Ai thina muinjiristi original kuma kuria Subukia. Ndageithika muno. Mauriti koigi wa nduhu kuma kuria mwena wa Magumu Makwa mitambo-ine muno mundu gwitwo Njathi wa iria kuma Fwani twi hamwe sana. Githua koina waka macari ndakuona mwarimu Kimiti wa Muriu ari kuria kiria-ine Mathioya kaja twi hamwe sana. John Sege John kuma kuria Githumu. Ugura ne mutaramu wa kahawa. Na ni incoming mheshimiwa. Aya wako. Ya gutwira. MC wa Mutingoe. Kuria tuned sana. Na MC wa Mutingoe ndakuri ni akoretwo akiruta wira mwega wa guthara boy child na girl child aria magumeirwo ni Johi Ciifango. Ne aruta wira mwega ucio mwega. Aya mundu gwitwo kuma Kiaruhio Karatina niko tuned sana. Uyo ni wa Miti ambulance operator na amuririkana wa Miti. Ndamuona. Ora muhoreri. Muthuri muhoreri muno. Mundu gwitwo wakeirwo wa Murera. Yes. Kitana thuti. Na gituhoera muno. Wakeirwo ni ndungata. Akatuombea sana. Mundu gwitwo Gikonyo wa thoko ya Kayore, asante sana. Hamwe na mundu ogwitwo Chege wa Mithiguiti, Chege wa Cookies, ona kia suthirie na agithie. Chege nake. Ota mutugo. Ndakindagiria. Ndangehota. Ano agithie mundu gwitwo riri. Lucy Nganga. Mesalimika. Beo ya Ngai. Lucy. Mutumia oria bas no mwire agwetha ni undu wa haria twaragia. Ni tugwethana ndake. Fano irwa inaina, asante Alex wa Jamii. Igati ni very innocent onake. Alex. Very innocent. Nagakorwo ni rasejirie meaning. Wajeri Enterprise ndakuona Lidio wa Mathai, asante sana. Akajira tukugithirie Jerry Miano, Grace Mwaniki na mundu gwitwo Sara Kariuki ni arutani kuma kuria Ikumari Primary School. Mwaniki wa Dania ni ndakuona na mwaniki no amuonire. Nani mwaniki wa Dania? Mwaniki ni ule yada t-shirt ichi. Igere. Ya red na black. Goge makani kare. Kile hago diethoni. Anawagithie ni Honorable Serafina Kinyaji. Mesalimika sana. Uma Korea Darugo Ward Karato. Ndakwira ngenda kundu kwega gwa kuhuruka. Kundu niko? Korea Nokras. Enkare. Yes. Hare farafaraine ya Keno Marua. Niguo. Kuna saia kundu uthitio gufara yo gigwa no anoga ni nda gwika kindu gigwitwo stopover. Egyo merie kindu. Iyo ciao ni njega. Ngenda kunyua kanyamu. Igire hau. Nokras Enkare Sagana. Yes. Na ni gutungatwa wega. Ugo no gwaka memeka yuka muingi tucokererie na register mundu gwitwo Engineer Taj Changamka. Kameme kayuka muingi eithuwe aya hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, ni twaranirie ndugu imate makiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page ni Kameme FM Official. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kwenda kumenyithia ene ngundu na broti aria matarihire marihi matiri ati ni iraheana 100% waiver hari ndosho ya marihi maria matari marihe. Waiver eno ni nyongerera matuko o nginyagia tariki 30 mweri uyu. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26. Dawa na mashini cia thibitari
maĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeo cia kũhanda. Kũrĩha, cerera mũthubari kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver, no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko. Nere mita igana rimwe kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway. Kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699. Ploti ici ciena mai na thitima. Nyitanira na Mr. Munana, Director Fahari Homes wa kere tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Kameme we wafata muno kuri ithuĩ Kameme Kayuka Muingi Kayugaku. Uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme Kayuka Muingi Kameme Kayuka Muingi. Mathao kimenyithio ni bengi ya I&M Bank marakwira riu ati kuiga muthitho ni kuhuthitio. I&M Bank ni marakwira uhingure Fikisha Goals account iraguteithia gukuria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ikegera na 8% interest. Ambĩrĩria kuiga muthitho umuthi kugerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managia na matanya ma kũgũra buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction. Nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000
only. Joska Kaguda Road, turakwenderia 445,000. Na kuoma tu, turakwenderia 285,000. Tusherera Roiro Town, Greek Towers Fast Floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana utohorere thimo 0708 000 999. Oregi 0708 000 999. Top Gear Lands, your trusted home for investment. Kameme Weekender. Bishop Michael Wadini anagwetera kesha nene muno Friday no yukite tariki 27 June kwajurire themo cio hwaini kuria kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni utukuria Jehova twamurire niguo tugoka kuhurana na kungaurania maroho maria matugiragiriria guthii na mbere, maroho maria moru matumaga tuture tuthiurukaga handu hamwe, na maroho maria matugiragiriria gutherema na kugacira maundu-ini matiganite. Naguo Sunday tariki 29 June kwajiria thaa 2 cia rucini tunyitane thiini wa service nene muno ya kuhoera maira ma moko maitu nigoka witikiti wone hotani wa Ngai. Ni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers thiini wa hema nene. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Weekender. Muremi iniwe ati kurigana watho dawa cia pesticide ne ciagirire gukorwo iroretwo na igathũrimwo rungu rwa Pest Control Products Board neyo PCPB niguo gutigirira ati ne cikinyanirie ikiro iria ciagirire. Kumenya makiria nyitanira na Dr. Wagate, Principal Officer wa Pest Control Products Board, Jumatatu tariki 30 mweri uturi kwambiriria thaa 2 cia utuku nginya thaa 3 tukihumuka. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology. Hihi ni weriragiria gutuika nguthi hari kothi cia urigitani. Wiyandikithie Jordan College of Medical and Health Sciences. Uria ni ruhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Thukuru uria wihoketwo ni andikani thi yothe. Tuthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistance, healthcare support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Twĩna macini cia kĩrĩu rabu-inĩ citũ nĩgetha tũhote kũruta arutwo akinyanĩru. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake no hũre thimũ o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme kayoka moige woko ne mushi mwathani agioka tarucio no jono kemo no giubora ndina miaka kendo 6 itarutire Ngai kanyamu nguga ne wehia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete ndetagwo Michael ni nyendete kameme kayuka muingi tabarira cia kameme ni tuigaga kuo muno muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rucini ndokira ndi muriu tabarira ni Rebecca Overdrive ngireherwo ni Fauro producer na Wangari wa Macharia kairitu karia muiguaga ema tuigaga kuo muno ithuĩ arevi turia Ngai wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayoka muingi mwago tosha. Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayoka muingi ni getwo Fauro producer mwanake uria mwega muno muhoreri muhonoku kuni kwihaka maguta we ni mijiria make ni njitagwo Wangari wa Macharia kairitu karia kananu ni mundu Mero kana nile toria mundu. Aya kairitu karia kega gathiki. Na gikorwo ni ndasikiza tune tomade mo N kuri 23175 na gutumane free dori kindu urarego na watumane gutumira ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeto makiria. Tomade mo N kuri 23175 na gutumane free dori kindu urarego. Register teke. Register yo mothe yatumwo ni mundu gwitwo engineer Tash yajitwo ni Pawaki boss lady Suzy mundu gwitwo wa Geshika Fio Cowgirl Mr Deno Operator Baba Twins doita wa Wangui Dr Alice mundu gwitwo Mike Kihara wa Naivasha Suku mwana wa Maina Paul Mary Shirokarogo mundu gwitwo Paul Derisam Kush Jeff wa Blissful Bond 7 mundu gwitwo wa Mete Ambulance Operator Olivia Kefas Steve wa Begi Gilgil mundu gwitwo Guka PC Janja Interiors na Ikuru Magi mamake Irene and Johnson mudogo to Anthony Mogo wa Keiro wa Murera Juliet Joyas Godfrey Githwe
Mudogo to Jeff Shege wa Mpesa, kahudhu wa Chapwe Kingero, Alan Jogu, Isaac King, Eliz Elias, Saimo Dhuos Mata, Georgiwa, Fagaria, Grace Kanyambu, Kasupu Mamake Zayden, Mudogo to Feinganga, Mustafa wa Garariga, Benwa Juja Road, Judy James, Grace Ian, Sierra Magi, MC Rokwaro wa Mureba Bake Piti, Mudogo to Samuel Maina Mataiga, Anthony Jagawa Naivasha Smart San Kehoya Pop Nikowa Gas Kaduma Winnie Watere Shege Morris Mimi Poli Mudogo to Maina MK wa Nyadarwa The Fruits Corner Mudogo to Eric Bakita Washira Mukudi Sami Jane Faith Mamake Nelly Mwasawa J Cakes Zima Joyce Kim, Mary Hector, People's Chairman, Mudogo to Fanuel Kirago Keyboard, Mudogo to Kaire Tukamugane, Hagai Wake Nogi, Wanyweke Mechanic, Roja Wanyama Mwaneki wa Dania, Susan, Sheriff the Driver, Mudogo to Quincy Wambo, Josewa Idhaka, Anita Ann, Waitito wa Uniform Koba, John Shege John, Emily Felix, Vigi Kaugal, Big Graphics, Shege wa Silver Miss Garage, na Mudogo to Benedicta. Kabisa. Nitaboine ya Kameme Kayuka Mwege na drone na tware ha bills. Ruto shokero iboine na by the mode to na the legend herself. Yes. Umode no ginya kwagire. No ginya. Kejia ko inare. Niguo. Gemenya ni damu korire agitwo Egidia. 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 Odo amenya Egidia ri. Amenya no. Aya, tuko tukinyitanira nake thutha kahinda gatari coho. Macho juu. Ando aveokai. Wege keno hini kia mwana wa ndigwa yakienda muka. Ndire vavai. Nandire maito yaratai manjiarire na magekwa iho yaratai Etigwa na soso ito wagakukai Soso andera nage nanie na naiganai Ira wake ne monene yenga mure anake Ngai baba otaithie ndiso otaithie soso wagakukai Wagakunga kunga soso wagakukai Ira wake ne monene yenga mure anake Otamerithetie tatigaga ko anda esoso njita tene woiengere motu wawa ine totikaraire Odo gutire wito yokoima na njira Aiye baba otaithie ndiso otaithie soso wagakungai Wagakunga soso wagakungai Ira wake ne monene yenga mure anake Moire tuwe Bene wendere ndayo tuweke mutumia wakwa egieto ikaranie Soso anyitone yoruwe ukamuruta Soso arumone thuyawe ukamuruta Ndona shiringi mwewo inie tukagayana Ngai baba otaithie ndiso otaithie soso wagakungai Wagakunga soso wagakungai Ira wake ne monene yenga mure anake Akore anake maito Mwanake oyo riri aranyua mucuba iririkana muciari nyaguciarire ethanduka na nyito we ndikirudio athie gutwarithia ngari na ndereba ithatu athie gutwarithia ngari na ndereba ithatu ukono ngimukira wanjira kiari kiongoi ngari cigoko cikiguthana mugagithira
Kĩu nĩ kĩrumi kĩa mũciari gĩtangĩgirĩka. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakungai wagakunga cũcũ wagakungai ira wake nĩ mũnene niĩ ngapũrĩa nakĩ. Bwana kĩoyo rĩrĩa ũranjua mũcuba ĩririkana mũciari nĩagũciarire ethandũ kana nyitwo we nĩ kĩrumi wanjie gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ. Ũyũ nĩ thigara rĩkandua na rĩ kĩongoi, ũyũ nĩ mũhiki ũrĩ haha na rĩ kĩongoi, ngakano kĩmũkĩra-inĩ na rĩ kĩongoi, na icigo kĩgũthana mũgagĩthira. Kĩu nĩ kĩrumi kĩa mũciari gĩtangĩgirĩka. Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakungai wagakunga cũcũ wagakungai ira wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ. Cũcũ wanyu wĩtagwo atĩa Wangari? Cũcũ aitũ Nyeri, nyina wa Gĩkũri na nyina wa Alex. Nĩwe Paũlũ maũrĩre thani ĩno maigue marĩ o kũrĩa marĩ we Paũlũ mena maitho no mationa we Wangari. Andũ aitũ marĩ gũthira nĩ kĩrumi kĩo rĩ muoyo gĩkĩrĩte nĩ ũrĩ irima. Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakungai wagakunga cũcũ wagakungai ira wake nĩ mũnene ngĩkagũrĩa. Kwanyu rĩu gatanga gĩcambanio ndĩna kĩoya mũno niĩ ndicũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithera. Ndĩna kĩoya mũno niĩ ndicũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithera. Nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Nĩtwacokire tũgĩtigana baba thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatanga arata niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatanga arata niĩ ndiĩhota. Ũkariganĩrwo ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ. Mweri wa mbĩte ũkariganĩrwo ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ. Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ. Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatanga arata niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatanga arata niĩ ndiĩhota. Gĩcemanio wa ithera ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ. Ũtiga gĩcemanio Wangari ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ. Andũ matũire matiganaga Wangari mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatanga arata niĩ ndiĩhota.
Pambara pambara arata pambara pambara Esa manio gya gatanga arata ni hota Okahikio ne demo Terere Nani akahikia kamake Tiwe wa mbere Ware goregeka Inua Yetia kere andekere na kere Ajambetia ganunga gatanga yode Yetia kere andekere na kere Ajambetia ganunga gatanga yode Konjabia kwa kengero no goato Kauto nanira nega kwa tutingetigana Konjabia kwa kungwere no goato Waidira Kauto nanira nega kwa tutingetigana Pambara pambara arata pambara pambara Esa manio gya gatanga arata ni hota Pambara pambara arata pambara pambara Esa manio gya gatanga arata ni Kafere vere kangoro Igakwai Kafere vere kangoro Kaboene Katike moyagi angoro Kaboene Katike moyagi Ai gore wero ne siro mware wa karogo Kaotoe mondo matigana niguo wanjagia kumenya uru wake Omenyaga uru mwatigana Eni Asante sana mitambo ile ya Kameme Kayokamwe ginaguririkanie twe live kore kwa Kameme FM official fan page wana wa Facebook Reboro ruraro wa mukirira emwe kwa emwe Irene Noko asante Onjeraga Weterere Urekie sukuru Oketuhikanie ndiretekia Maitho makwa Kandi no Yohiki uranjitira ni urahika ndiretekia Maitho makwa Kandi no Yohiki uranjitira ni urahika Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe Simoni Yanjeraga Nemonago Namani Saimota Odioro Aine Ngakira Yetomi Waneto Namani Saimoti Orune Andiomo Ngakira Yetomi Waneto Namani Saimoti Orune Andiomo Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe No I with Dambulu Man Saimo Eduru Yohiki Oyere Enayo tondo de wako Idetie no pete Eke ikare Pakioi Enamore mweni nonga Wekira no pete Eke ikare Pakioi Enamore mweni nonga Wekira Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe Thioike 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 Ane mudio medeto gathie nawe Simoni
Teoakine kumugutha yuria kionje kirumaga muiyuia gitumi tukimenyana na mani saimo anyina ndoi nginyagia kumira gitumi tukimenyana na mani saimo anyina ndoi nginyagia kumira thioike thioike ane bunio menyetwo gathie nawe thioike ane bunio menyetwo gathie nawe Gorigo Yuathubu Negatha Ugiko iki ngoroni Wawainga Jimmy Kana na ithanwa Gogora Yengati ni Emani Saibo Maguro ni Jimmy Kana na ithanwa Gogora Yengati ni Emani Saibo Maguro Thioike ane bunio menyetwo gathie nawe thioike ane bunio menyetwo gathie nawe thioike haya unaelewa Nelson Ruku ukiwa pale Nyamakema Thekio muno mundu gwitwo Lilian Wasaki kanjira mitambo-ine sana na nguririkanie ngathĩti ya PD riu no mĩgwetĩre ũrĩ o hau ũrĩ kũhetũkĩra People Daily App na ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa App Store kana Google Play download ngathĩti ĩno ya PD thimũ-inĩ yaku na nĩgetha hote gũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro ũrĩa mahana na ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa thĩ ĩregariũra. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Mujire wa waya Aigare borwa gireta kwagira Ginya nuraika taheho PK wa mso asante sana na mudogo wetu Dennis wa Kamoyo kuma kure mwana wa Nyeri. Introducing Atia Lady Waja Wapindulu. Muthuri we nĩ mũrataguo coka kũigua ndarĩ mũthuri
ndagire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ngĩoigire arũme nĩ njegeni. Iende sana. Mushakwe ungithandũrĩtwo gathira korwo wĩirio ngĩagandire tene nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ atuĩkire ta kĩoro gĩa kanjũ arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ngĩoigire arũme nĩ njegeni. Ũromenya korwo nĩ niĩ ndoragio Magi. Yo kenywa mĩthemba mĩingĩ ndũkĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩire nĩtũimanwo ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ngĩoigire arũme nĩ njegeni. Ũmũthĩ gũkũnyitana Boychild nĩ manjia gũkaya Ojo njegeni nĩ gũcinecinaga we. Kuonaga na tino kanjĩra atĩ nĩ sekeretarĩ waku nĩkĩo mũheaga ributi no kanjĩra mũtirĩ ũndũ nake arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ngĩoigire arũme nĩ njegeni. Hapana cheza na sisi. Wanaume ni njegeni. Nĩgũkũruta maendiko akũhenio mũthĩ mwendwa wakwa tikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera ũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ngĩoigire arũme nĩ njegeni. Tina ni Kuzo by the way. Tina ni Kuzo. Nani yo? Tina Kuzo yangu. Kuzo. Hakuna. Cousin. Iende sana Lady Wanja. Ũrĩa mwendaine na Kamau kĩonania icio mũtoka njoia mĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njoi yaku kana wĩkĩre gĩkabũ na maremwo nĩ gũkua Wairimũ ngwĩre o mĩheane Wairimũ nĩwonio niĩ ntarĩ eni Igua mũrũri ĩyo nĩ ũrĩ wonio niĩ ntarĩ eni rende kwĩra nĩ ĩrĩkũ kĩone nĩ mĩtugo rĩkũ Wairimũ ũtigĩrwo njohi metha-inĩ nerĩa mwana nyua mũinyuarĩ Kamau ndangĩririkana na naweragwo nĩ kanini mũndũ ũcio tigane nake pikipoketi ĩtarĩ ruti kũhĩa nĩ kũmenya mwaki Wairimũ nĩwonio niĩ ntarĩ eni Wairimũ Kamau ti waira tiwe wa mbere kũhenia marĩ Ndũgũ na Thibora tigĩirwo Uganda no nĩakĩĩirwo kĩeya tondũ nĩatuĩte nyina na ithe nĩwonio niĩ ntarĩ eni kũhĩa nĩ kũmenya mwaki Wairimũ nĩwonio niĩ ntarĩ eni
Wageithio nĩ Grace Bonica. Salimika sana. Ona kene muonia. Ndiye tareni. Niyo ndiye dada. Gracie. Ona ithatire thiru wa irimũ rĩrĩa ũgweteaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ wa irimũ atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya nĩ wonio ndiĩ Sareni kahiũ gatema mũkanori wa irimũ nĩ wonio ndiĩ Sareni Mũrũri no ũrĩa ũgweteaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ wa irimũ atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya nĩ wonio ndiĩ Sareni kũũya nĩ kũmenya mwaki wa irimũ nĩ wonio ndiĩ Sareni Osiagetwo Lady Wanja anaigua ũrĩa aratũtwarithia wega Wangari nĩguo na nĩngwĩrire ũngĩenda handũ ha kũhurũka kũndũ nĩ kũ kũrĩa Nokras Enkare Sagana na nĩ ũrakĩrwo makĩrĩ na 10% off harĩ water sports ciothe nacio accommodation kana gwa gũkoma nĩ mahũrĩte ithanwa na 20% harĩ rooms ciao no wewendete adventures kana gwĩkenera cera kũrĩa Nokras Enkare Sagana kũrĩa tũkiugaga Nokras Enkare Sagana the pride of Mount Kenya haroka atĩa Wangari ndũtige mũrũri no ũrĩa kuma tene Waka hey iende sana Kerende titherũ nĩ kĩaremire Musa gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ agĩtũtigairie Kerende gĩakuithirie mũthuri mũnda mataro manyu ndoiganie ndikũmenda mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ ũkũigua guo mũraigua no ndingĩmũtiga na nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora ndigane nake menyaga kĩohanĩko ũrĩa karĩina mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua guo mũraigua no ndingĩmũtiga ajinyonge meite mũragia kayaheire kĩ nĩguo ndĩmwende anengerire wendo wake na ture na ndarĩ eciria kũhe matigio mawendo ũkwaria mũthenya no tukũ mũgakome mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua guo mũraigua no ndingĩmũtiga
makomagire wendo nongai wikyo kindigithukania nake uraigua woirunike ukaigua oru mwatwana na mwendwa wakwa kae twendana na switi twaraga mundu ukoigua gua muraigua no ndingimutiga ukoigua gua kegoro woita wendo ndũngĩgũra thoko kana nduka-inĩ wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai maĩ switi ndigĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wũiru nĩngĩ ũkaigua ũrĩ mwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ ũkaigua guo mũraigua no ndingĩmũtiga kana nduka-inĩ wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai maĩ switi ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wũiru nĩngĩ ũkaigua ũru twatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ ũkaigua guo mũraigua no ndingĩmũtiga asante sana na mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ na ngũririkanie rwĩmbo rũrũ ũrarwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mĩtambo ya Kameme Kayũka Mũingĩ na ngũririkanie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook enda kuona ũrĩa maũndũ mahana gũkũ rĩ ndũgũthũke kũu ũciagetwo Kiwanja ate we niwe ugekira kĩara gĩakwa mbete ona karwa kũhĩka nĩkuo kunaga gĩkwa ihatha hingo
Hingũria maitho ũrore wone thũ ciaku no iranjikĩria mĩguĩ no kamũhũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Nĩnyũmĩrĩirie maingĩ na ngahĩtũkwo nĩ mĩnyaka ngarumwo mũno kĩnyũrũragio nyendaga ngahikio nĩ mũraika tigathĩ na toboka rĩu ũndũ ũcio nagakĩihũri nĩnjetereire no ririkane maĩ megũitĩka matioyagwo no kamũhũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Asante sana Josephine Ndegwa kajira yo metapo ine muno ino kamũhũthia nĩko karũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke switi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Wapi Swale? Msakulu Yeah. Anaitwa Swale. Thomas Muinami. Nimesalimika sana. Makure Betans. Oh yes. Aigo mode heo matingi meigwa. Araigo goka studio. Okay.
tucokerere Ngai ririkana nĩ wenda watuohanirie wenda nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe gĩtũgerie kũmenyerera wenda ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane enima Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamacharia na Waithera Merian haroka wega wega, asante sana. Ando wagaithio nĩ Mary Hector. Nimesalimika sana Mary Hector. Komitamboni sana Rita wa Magoi aranjira kuria Moscow Bakery Naivasha kwagera keki na hiyo macho juu shauri aleta waja toto ya Murang'a kutoka Mulima Ndoni kwenda kuhana tandu tulerea karimo yo yene kwendete ukajige na ciagago ukajagagia tamai mairoto-ine mwendwa wakwa mwendwa wakwa wanjiraga watoiro ya gangai igwa konithanie nanie aya keigwa yoya riaku oigaga ingĩgwĩtĩkĩra ndũrĩ ndĩ ũkendange ĩungwo na wendo witũ nĩmũnjuge mwendwa wakwa wapi kule Swale Igaburia kuria wendo tegotara na kuruta imweno rikuta njira igekarange na makwa okorwo nyende ithabu-inĩ ya kuruta nyumburĩra ihũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ ninyumĩrie arata kuma kwĩraga mũnyendio tigane nanie ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina nienda kwĩringĩrĩirie nĩrĩ ndĩ wanjandia kũĩ niwe wokire kũnjetha na ndokĩũĩ ndĩ mũini arata kuma kwĩraga mũnyendio tigane nanie ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina nienda kwĩringĩrĩirie nĩrĩ ndĩ wanjandia kũĩ niwe wokire kũnjetha na ndokĩũĩ ndĩ mũini kwerirwo mwere mwega naguo menyagwo na ngetho akorwo nĩ ũnyendete reke tũmenyithia
aciari tũracio rũtirĩ bata ta tũheo kĩrathimo magetha ma wendo witũ tũmagethe mwendwa wakwa na tondũ tene nĩ tene tũthaithe nĩ mũgiano ikwenda Ngai nĩ raihũgo ũtambũko rĩ kĩronda ikwenda kũrũgarũgio gũtagĩtheri gĩa cumbĩ macokio kwenda na ihenya kana tigwo kĩarĩria itasonga Waigau kurerwo werwo ma ate ndakatigana kĩaga gota maĩ marĩ iroto-inĩ maya Ngai ndokwenda kuohithio nyeki hapana niambie nijipange mapema okorwo mũndũ eciria cia gũtware kũrĩa aciari aige wa Karo ndaũthiĩ ndau mũhoio ithe wa Karo na nyina wa Karo nĩ nderehe mbũri ya nene nĩ ndaunire kũgũrũ ũtirĩ ũhoro wa mbembe cia maheni ĩno nĩ hĩrĩkũ Maina Atimi our dancer go Maina Maina nĩ inainia ndathire mũnyeni ndĩkĩoreraga mairo nyacaũri kĩa ndege wainaina ndũkĩanyanire maicwiti nĩ ndakũhe pore tondũ ndũraga Gĩthumo maithanini na mami witũ nakĩnyika ta mũciĩ mũtumia wĩtĩte Gĩthumo nĩwe wahonokirie ndũraga Gĩthumo mũnyeni wainaina tiga kũrĩra tumia Ngai atwĩkire mũkwa mwanake gwa kĩgaragara gĩcoka gũthiĩ gũkima irio ngĩhĩtia ngĩũraga nyũngũ ndera mami witũ nĩ coria kĩnjĩra ndarenda kũigua akiuga coria ninĩire mũthũngũ ngirathi ciake akĩruta nguo cia kwa nyũmba agĩcikagia na nja akĩnjĩra ndarenda kũnyona gwake ndĩna hathara na akiuga mũndũ ũrĩa ũkahikia nĩ akarĩha hathara ĩyo ndamenya ndiũĩ kũrĩa arĩ na mami na nyinga ta mũciĩ ngĩciria ndaruta muoyo ndaimire kĩndege magũrũ nguĩte mbegega ciakwa ndakinya Nyahururu ngĩona ndĩikia kĩrurumo-inĩ na rĩrĩa ndarĩ kĩrurumo-inĩ kĩenda kwĩruta muoyo mũtumia warĩ mũjaruo nĩwe wahonokirie agĩthaitha ndĩkerute muoyo na ndĩmũhe thĩna wakwa mũtumia cio mũjaruo ndamũhe mathĩna makwa akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nake Gĩthumo ndige kũrĩra nĩ mũhũri wa biacara na tũraga atarĩ mwana akĩnjĩra tũgũthiĩ nake ngatuĩke ta mwana wake na rĩrĩa twaingĩrire mbathi-inĩ tũrorete Gĩthumo na ririkana ndiũĩ kũrĩa arĩ niĩ ngĩrigwo nĩ tha ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria ngĩrĩra mũno ta kana tũgĩthiĩ thabarĩ itũ wega na tũgĩkinya Gĩthumo ona gũtuĩka ndarĩ mũrwaru nĩ ihoru na gũkũ bici irio cia Gĩthumo nĩ ngima nacio mboga nĩ thamaki rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrĩa ngima na thamaki ngarĩire thamaki ngĩmenyera tondũ gũkũ Gĩthumo andũ gũkũ matiũĩ gĩtheri marĩaga thamaki nacio cinjiguithagie atĩ ndĩigue ndĩ mũciĩ waku Hello Kamano
Ondoria wakere munene twakinya Githumo thiini kwa mutumia ucio hwaini kwahanaga mucemanio ciothe ciokete cirĩ matawa ciaigua tene kũrĩ mũgeni mũirĩtu cikegeithia wega cikenete cigĩthekaga mũno cikĩnjũria niĩ njĩtagwo ngĩciĩra ndĩ gathoni imwe ciugaga nĩ cianyenda atĩ ndĩ Black Beauty atĩ waciĩrire nũ Okondoraga na maithori ngererera wendo witũ my sweetie korwo ndikwende ũkũingĩre na kĩmwe gĩthiĩ thoko kana nduka-inĩ cinyumaga thutha cikenjĩtaga nyakomika kasoni Black Beauty wendo waku nĩũmenyereire tondũ cio nacio ciheaga ngima na thamaki atĩ nĩguo twendane noguo wendo waku mũnyendi ndingĩwendia irio cia nda aneno nyako moro kae nyingĩna aneno nyako moro Ondoria wakere munene twakinya Githumo thiini kwa mutumia ucio hwaini twahanaga mucemanio kanda cia Githumo kengwĩre ciokete cirĩ matawa ciaigua tene kũrĩ mũgeni mũirĩtu wa Nyahururu cikĩgeithia wega cikenete cigĩthekaga mũno cikĩnjũria niĩ njĩtagwo atĩa ngĩciĩra nĩ gathoni imwe ciugaga nĩ cianyenda atĩ ndĩ Black Beauty Okondoraga na maithori ngererera wendo witũ my sweetie korwo ndikwendete gũkũingĩrĩ na gĩthiĩ thoko kana nduka-inĩ ciothe cinyumaga thutha cikenjĩtaga nyakomika kasoni Black Beauty wendo waku nĩũmenyereire tondũ cia gũkũ ciheaga ngima na thamaki atĩ nĩguo twendane noguo wendo waku mũnyeni ndingĩwendia irio cia nda Asante sana. Mitambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ũciagetwo Lady Wanja no ũratũtwarithia ũguo nĩguo nakĩigua mũrũri no ũrĩa gũkũ nĩ mwago tu ano ageithio nĩ mũgũre wa ngara nĩndagĩthĩka mũno mũgũre wa ngara maragũthikĩrĩria mena Jabi na mũndũ ũgwĩtwo Diki na Ronaldo me harĩa ngara magaithĩke mũno no mĩtoka ya marendia yes na tũkwĩrire angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ na nĩ ũrenda kũhurũka wĩ barabara ĩno ya Marua kana ĩno ya Keno gũthiĩ Marua kũndũ kwa kũhurũka nĩkũ kũrĩa Nokras and Kare Sagana na nĩ maragĩkwĩra ũkenera 10% off harĩ water sports ciothe nĩyo nĩ mĩthako ya maĩ-inĩ noho nĩ mahũrĩte bei thanwa na 20% harĩ accommodation kana room ciao ũguo we wendete adventure kana gwĩkenera cera kũrĩa Nokras and Kare ya Sagana kabisa tombe tũrĩhe mbirũ cigana ona nĩ tũgũcokereria gũkũ nĩ gwa kameme kayũka mũingĩ kameme kayũka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 6 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Michael nĩ nyendete kameme kayũka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebecca Overdrive ngĩreherwo nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere kameme kayũka mũingĩ mwago tosha. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app.
From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendy dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendy makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendy, news that moves with you. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, kwoguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matu ni 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. St. Bridget Hospital, Kiambu Town, ne maragwitira pregnancy fair event ire gakorwo Jumamothi tariki 28 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ, na igekĩkĩra thĩinĩ wa St. Bridget Hospital grounds. Ne magakorwo na free services ta maternal health and nutrition talks, gynecologist consultation, mental wellness session, Lamaze sessions, Zuba dance, photoshoot na gift hampers, SHA registration, raji na mangĩ maingĩ. Oho, ne magakorwo na 50% discount harĩ ultrasound. Ni ukeyumiria thĩinĩ wa pregnancy fair event Jumamothi tariki 28 mweri ũyũ tũrĩ. St. Bridget Hospital Kiambu ikoragwo harĩa Dumberi Road kũrigania na Sakina Gas Petrol Station mita 100 tu kuma Kiambu Mall. We muhuri biacara, mama mboga, mama duka kana ona mwendia wa iria, riria wira waku wacoka thi na ni urenda kuboost, ndukamake tondu M-Shwari eho ni undu waku, na riu ni mongereire muigana wa ngombo iria ungiona. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ngundu na buroti aria matarihire marihi matiri ati ni iraheana 100% waiver hari ndosho ya marihi maria matari marihe. Waiver eno ni nyongerera matuko o nginyagia tariki 30 mweri uyu. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26, dawa na mashini cia thibitari, matawa ma sola, mafarafara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthubari kuria ngundu yaku iri na manatathi maku na rithiti ya mwisho kuriha. Kuhea waiver no nginya mundu arikie kurihira ngundu kigena kiria atarihire ihinda-ini riri ria waiver. Marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra buroti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Buroti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafichi cia dhahabu Ruiru Greek Towers kana uhure thimũ 0707 177 177. Cycloton 450 EC kuma Osho Chemicals ni dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũnina tũtambi ta thrips, white flies, caterpillars na aphids. Kumenya maingĩ megiĩ Cycloton 450 EC kuma Osho ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Mathaa ukimanyithio ni bengi ya I&M Bank marakwira riu ati kuiga muthitho ni kuhuthitio. I&M Bank ni marakwira uhingure Fikisha Goals account iraguteithia gukuria mbeca ciaku o ciringi na ihinda riayo na ikegera na 8% interest. Ambĩrĩria kuiga muthitho umuthi kugerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa.
Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. We mwathani, honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigue ihoya riakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete gicokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *377#. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena cama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology. Ruguria kioneki niguo kinyaniria iroto ciaku. Ukothomere thukuru wa Jordan College of Technology uria wihoketwo ni andikani thĩ yothe. Tuthomithagia kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, secretarial, medical, short courses o domina driving. Twina mashini kinyanĩirie ikĩro na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgira mĩeke ya attachment o hamwe na mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake. No hore thimo o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999. Kana tusherere campus ine itojeru Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Kayuka Muingi, woko nĩ mũciĩ. Iwange sindwetie umba ongole dekama kisingiono urambaru diagete ngiri fote muko. Njĩtagwo Franco Asubu na nĩ nyendete Kameme Kayuka Muingi muno. O muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nĩ thikagĩrĩria Rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music, tukoragwo twĩ mwago-inĩ mũtheri. Ndo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre iria kwa mandunyu fanĩre. Kameme Kayuka Muingi, mwago tosha. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ni geto Mr. P na Paul producer na ni geto Wangari wa Macharia. Ngatho cia mwanya kuri we muthikiririo wa Kameme Kayuka Muingi ni undu wa guthii na mbere na gututhikiriria. Ona inyuĩ mũratwĩrorera live kuria gwa Kameme FM official fan page. Asante sana. Ona arĩa maratuthikiriria online kuma kuria mwena wa diaspora niguo wasalimike sana. Othe Kuria wa 20014 gona mundu ogwetwo Honorable Mushene Kafiro kuma kuria Othero Rothe Mitu the Great South ako mitamboni sana. MC Bro Ebeneza mwinina shabik na dakuona mitamboni na mundu ogwetwo wa Juda ari kuria mwena wa Teto wa Magana manatuthikiriria guhetukira mutambo 92.3. Mundu ogwetwo Mwarimu Bernard kuma kuria Endarasha Boys atuthikiriria mitamboni muno na akajira gugeithia sana. Shiko Marangi kuma kuria Rwaka Ndenderu. Magithio Shiko Marangi by the way. Nimesalimika sana Shiko. Shiko Marangi ahakaga kiria, ahakaga rangi. Ngwika finishing. Oh, okay. Ni wira mwega ucio. Kuria mwena wa Rwaka. Mundu ogwetwo Waweru wa Westgate. Ajira kuno Kameme, asante sana. Mundu ogwetwo Ng'ang'a Dry wa Kayore, asante. Kayore kona tuko tuned sana. Mehamwe na mundu ogwetwo Mose wa Waru. Mundu ogwetwo Gathogo kuma kuria Karuri Kahuhia Murang'a.
mitambo-inĩ muno na mũndũ gwĩtwo Dr. Hook ako mitamboni sana. Asalimike sana. Na kwa kura mwena wa Facebook ya Kameme FM official Korea live. Kuna Dr. Grace Muthi, mũndũ gwĩtwo Johnson Wadura mwena wa Kangi marauga pamoja sana. Musa wa Baona Kenedamona James Mothogo thĩinĩ arauga macho juu. Engineer Tasha arauga kasoni rudio. Gathoni. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Joseph Gathuni Damona Alekimu Afrika salimika sana. Lee Anthony mwena wa Muranga athikire thĩinĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Roger Wanyama acio thera makire kure mwena wa Facebook ya Kameme FM official live. Wang'oe Kimani arauga thoni wa Kanyanya-inĩ Matwati Njega wa kwendeka wote wasalimike sana kabisa. Edward Scrap mwekini da kuona mwiki mwaneririe Kameme mũndũ gwĩtwo wa Juda kumatetwa asante sana. Mwarimu Mushori Jose Arts ako mitamboni sana na hono ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kigamba kuma kũrĩa mwena wa Garariga na methini wa ngari bathi KCH 768T ya Occupy manereirie Kameme asanteni sana magithie Dere na Konda bathi-inĩ mena mũndũ gwĩtwo Njogu wa Magoti Njogu wa Trench Coats wasalimia driver asiambiwe washuke hata kwambia shukeni Occupy thia Muranga ndio thia Muranga okay magaitheke muno mwaniki wa Dania ndakuona kuma kũrĩa Nyathona ako mitamboni sana mũndũ gwĩtwo Dennis wa Kamoyo atwira kairitu gake gwĩtwo Sharon agatugeithia muno masalimika ke mitambo-inĩ sana Jora Mwangi ko baruga Lady Wanja ni favorite ya mutumia wakwa wetagwo Marion Wajiko na mũndũ gwĩtwo Chairman Gura wa Thika nĩ ndamwona arauga akiri mitambo-inĩ muno. Esta wa Karaja wariro gwa Kairo amenemea kusalimia na MC Kiheji salimika sana kahotho wa Chapo mũndũ gwĩtwo Mburu Matigari mwena wa Nyeri ajira ngũgeithia muno Gĩthua Koine wa kwa Macharia arauga kuno thaici ndigwĩcia gwĩ kũndũ kwĩna heho tumekĩrĩire rwĩmbo rũu ruothe ũguo gũtirĩ heho kuna baridi ano agithio nĩ rĩrĩ Edward Smart Lights koragwo harĩ ũguo Lumumba Drive mesalimika sana Edu kagĩrĩra andũ ngari matawa hau Joeri Mucembe mitambo-inĩ muno tũgeithĩka mũthuri aiga rwĩmbo rwagĩrĩte kwagĩra akuongerera ka volume tũgeithĩrie wa Matangi tũgeithĩrie mũthuri ũcio ndikwaria muno Wachira Bismart Clothing Pipeline ako mitamboni sana nego tabe zoke rwĩmbo-inĩ aya macho juu rehere diwaja wazi mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ Kameme Kayũka mũingĩ igana rĩmwe turuma ĩmwe Kameme FM Kameme Kayũka mũingĩ igana rĩmwe turuma ĩmwe Kameme FM. Asante sana. By the way, niwe winite jingo yo ya Kameme. Okaha mũndũ gwĩtwo Lidi Wanja. Uthire eno ya hero. Ya pass. Ya omegeve. Nginya were kuria kuigewe. Eh pass. Thank you so much Antoke na muno gukuona. Ndakena nĩ gũka. Na andũ nĩ makenete muno makeria. Maraiga mũrũri no ũrĩa. Twendaga magakena ũguo na makaigua mũrũri arĩa ũcio. Tondũ naguo ũini ũngĩte mũrũri. Nĩ gĩate. Nĩ gĩate. Nĩ gĩteu. Na rĩu rĩ thiri nĩ ĩrĩkũ mũrũri ũyũ mĩaka ĩyo yothe? Thiri no amenya reke tuge mũtĩ ũngĩaga gũtinda ũgĩtematema kũrutwo makoniaga gwĩkwo atĩa mũtĩ ũcio ũikaraga ũrĩ mwega ndũgĩthiĩ ũtinde ũgĩtematema ũkĩũnũranagia makoni ũgĩtinagia mĩri ĩmwe gũceracera mũtĩ ũcio ndũngĩrũgama koguo naguo mũmero wendaga kũrorwo wega angĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũrakũgia
rora mumero waku na Nĩguo. nĩ tukio kĩrĩa gĩthũkagia mumero. By the way, akigwa Wangari nĩ motaro mega. Wambĩrĩirie kuina rĩ? Nĩ ndambirie kuina hĩndĩ ĩyo na kwarĩ tene tondũ na ndiũĩ kana ndakwĩra nĩ ũkũmenya kwarĩ rĩ. Kwarĩ 1994 95 hau. 94 95. Wambĩrĩirie gospel kana? Ndambĩrĩirie secular ngĩcoka ngĩina gospel. Tondũ gũtunga ndũrĩ no gũtunga. Watunga haigathi no ũtungi ciothe nĩ ũtungi. Na ũini ndũrĩ no ũini. Nĩguo. Kuga nĩ waina gospel ti kuga mũhonoku. Aca kũina kũu nĩ kũina ũraina. Kũu nĩ kũina. Kũhonoka nĩ ũndũ ũngĩ. He rwĩmbo tũinaga Sunday school kũrĩa junior youth. No huti gĩbungo. Ũcio wetagwo rũu. Tiga rũu he rũngĩ rwarĩ rwa Gĩthweri. Huti hani? Mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu. Nitaguruma toka juu mbinguni, juu ya wenyeji wote wa duniani. Haya, na hero girwetagwo Mama Juicy. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Bas, ule otoe nyimbo icio ri makĩigua no wainĩte. Na by the way, ndĩraigua wĩna igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15. Ya Queen Jane 15. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire rĩ. Tũronire nĩ wega kũmũririkana ihinda rĩrĩ. Akuĩte o mũthenya ta wa rũciũ ũtukũ. Tũrona mũthenya ũcio tondũ waringana rĩ na aini na arata na bũrũri na andũ othe maretĩkĩra tũnyitanĩre na marauga tũthondeke mũthenya ũcio no korwo wĩ wa rũciũ na Ngai agũgĩkorwo arĩ o Ngai tũgekĩra harĩa OJ nĩ ĩrĩa harĩa Membũrĩ ĩtagwo OJ headquarter bypass harĩa no ũgĩthiĩ na kũrĩa njĩra-inĩ ya Ruiru hau kambura ũthiĩte na kũu utaumĩte bypass hau nĩho ĩtagwo OJ headquarter na nĩho tũgakorwo kuma rũciũ thaa 8 tũrare hau tũgĩkũngũĩra tũkĩina nyĩmbo cia Jane tũkĩaria ciake na ini othe macamanĩtie hau na nĩ tũrahũpwo na arata na macambĩki othe noho megũcemania na tũkĩnyitĩtwo moko nĩ andũ aingĩ mũno arĩa makĩrĩ aitũ na a wendi mwega kabisa. Thank you so much. Na he mũndũ wĩ hau rĩngĩ wĩ kũraihu na nĩarona rĩngĩ ndakahota gũka OJ no wahota gũtũmana na message nĩ harĩ namba hena namba mũndũ ũngĩenda gũsupport igongona rĩu no ahũthĩre namba 0759 510 229 0759 510 229 0759 510 229. Asante sana. Ĩkũruta rĩtwa Ejida Shira kana Ejida Wanja Shira. Tondũ nĩ treasurer wa mũbango ũcio nĩ ũndũ wa gũsupport igongona rĩu. Rĩu na oya rĩ mũtirerwo mũhũre. Aya. Bai mutie kũhũra nĩ twĩrĩra-inĩ nĩyo ĩrĩkũ aya mũnengere ame control ĩnakũ tiramenya ĩna oi mũtigetige kũhũra twĩrĩra-inĩ na tiramenya harĩa ĩrĩ no akigwa Wangari rũciũ form pale OJ nĩ harĩa OJ ya bypass tũgĩkũngũĩra njata ya mũndũ gwĩtwo Queen Jane na no akigwa mũrũri no ũrĩa na no akigwa tũreka rĩ no kũmacamithia nĩguo koguo rũciũ mwago wothe ũgakorwo kũndũ kũu na no akigwa agĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra rĩu thĩna ti kũhũra kana nĩguo na kũkangĩkarĩ akĩhũra na ndĩrakĩigua ndĩ mĩtambo-inĩ mũndũ ndwatĩ ũtige aya tũgagĩkwendithĩria wega na he mũndũ wĩ hau roria rĩrĩ kana agĩgwĩta igongona-inĩ rĩake ũthoni igongona rĩake nĩ ngũka tondũ rĩu nĩwamenya kũu rĩu nĩ mũgũnda rĩu anjĩta mũgũnda ngagethe kana ngarĩme na nyinũke na kĩndũ rĩu mũndũ tugaga twĩtwo magongona-inĩ macio ũhiki ũthoni ona kĩrabu ona nĩ twĩtagwo nĩ andũ rĩngĩ mena magongona ma kanitha no matikĩrĩhaga wega no nĩ tũkĩneagwo tigiti na makarĩhaga wega tũragwo nĩ tũkarĩhĩrwo igũrũ macio matigara na no wega tondũ no wega gũtigia stoko rĩu mũndũ ũngĩenda nake gũkĩnjĩta igongona rĩ ona kanamba kau no ahũthĩre aigua Alex wa Jamii
Alex kwata wewe ina namba we. Alex ina namba. No ahure. No ahure yakwa rutiga ino ya kiria. Koguo Alex ona ina personal. Ina personal. Thank you so much. Na andu akarura ndamugeithia muno na mugoka igongona karura ka nyungu no igwa karura ka nyungu ku ndi arateithia muno karura ka nyungu murageithio ni tata guaha mugoka igongona muri aingi na nĩ ngakenerera ũndũ ũcio na bũrũri mũgima nĩ njũĩ tũgacemania hau na Ngai nĩ akamũrathima mũno mũgĩũka na we mũcembe ndĩroka nĩwe ũragũra ranji Joeli Joeli nĩ aratũthikĩrĩria na Wangari angĩkorwo nĩ ũrenda tune tũma ndemwa n kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria kabisa tũcoke kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Lady Wanja ambe atũhutĩrie igere nĩguo Onu gũgakorwo mũthenya wa rũciũ. Yes. Ciara mwana netawe kamuhihinya maitho anjererie kĩgio athienga mũikero ĩrwa thagana arĩa nĩ ng'ang'indi kanone mĩtugo ta yaku rĩngĩ ingĩenda mũndũ ongoete ũyũ ta njoka showa lete he mũndũ ũretia rwĩmbo itumbĩ rĩa mbũmbũĩ Gini aranga waya. Matua. Wagi. Aya. Wagirora bwana ucio ni ha, ni na ha. Ya. Adoni. Adoni. Wagi kai gikeno gikirire. Aya. Wamekanyanga wapi? Waziri ni ha.
Yazoka. Sawa, kane Cuban. Oh. Cuban ni sawa. Mwaginewe, ona araguthandira magaikia mite iguru. Esa makore ho mbere. Aya, gatombe togeithio ni rua. Kameme kayoka moige. Woko ne muci. Mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka kendo etandatu itarutĩire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Michael nĩ nyendete kameme kayũka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebecca Overdrive ngireherwo nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia kairitu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Kameme kayoka moige. Mwago tosha. Hey man, a special request Adoni. Leta mziki. Iroinya chauri kiandege waina ina ndo kianyanire kaisuti nenda kuhepore tondu nduraga githumo twetanirie na mami witũ nake nyingata muci mutumia wale mujaruo niwe wahonokirie nduraga githumo munyendi waina ina tiga kurira hapo hutia tu special request ngiretwo John Bull ururiko haya kemiceri rwaciumaga na muciĩ we mũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake kwĩre wathomithirio nĩ aciari na thĩna thutha kamateithia warĩkia gĩthomo mariganĩra rĩga rĩkũrua nĩkwaikarire nawe mĩeri 9 na ndorie mĩnoga nginya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ oĩtwo ĩkoria kana gwĩtwara kĩara nyũkwa gĩkũrero gĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru ori mono tadongo Iwagithomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩonana nawe na tũkĩhikania na kwĩra ũndware kwanyu kĩnjĩra atĩ ndũrĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩ aciari ao John Mburu guka kerereshwa arata kwa sanjera nangoto nanyona goriro ndomanete ciama nyingĩ na thuria ya matirĩrwo kove ndomanete ciama nyingĩ na thuria ya matirĩrwo nĩũnjĩraga nĩũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega kũhikĩra ruka nĩndarega turekererie na kwĩyamba ta maburi na ũkũhutĩria ũrĩa gũgakorwo kũhana rũciũ we mwanake ayo ndũtige kwĩyamba nakĩo tonga ũheanagwo nĩ Ngai menya ti Ngai we wakire mwanake nĩ ũmbũkagwo nĩ rĩmute ndũtige kwĩyamba weta maburi
ona gutari mu kindu tige kwiyamba wenda mamuri ona gutari mbura Wangari no akigwa rucio maundu magakorwo mahana atia mahana uguo ungigitira niki enda kuririkania ni wega by the way tuyumerie turugame na Lidi Wanja no akigwa tugaikorwo tugikungwira nyimbo icio ciothe ni ukainirwo muthenya wa rucio no akigwa bad ni area moto macho juu na ingi nyingi ni nyimbo nyingi muno yes na no akigwa Wangari na no support Lidi Wanja na na beo area egutuhete iyo ya 0759 mundu wi haraihu ni akwenda gu support igongona riu kinyanira wega 0759 510 229 0759 510 229 kabisa yes muthenya wa rucio kuria kundu gugwitwo OJ ni wega tukiyumirie nigetha tugithi tugi celebrate Nyago asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na nitugucokereria thutha wa guthomerwo mohoro Kameme Kayuka Muingi guku ni mucii gutire mundu tangienda gwitanio na king gutire mundu ungithura gwitanio na queen ene nyonete mwendwa wa kwendana nake nigetwo Jose Gatutura kana Machete the king muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagiriria mundu gwitwo Faulu producer na Wangari wa Macharia thiini wa Ririmbuka Overdrive gutire mundu tangienda gwitanio na Kameme Kayuka Muingi mwago tosha Kameme Kayuka Muingi eithue aya hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper piga like wacha comment ni twaranirie tugu imate makiria piga like wacha comment our Facebook page ni Kameme FM official. Nĩ thaa mũgwanja mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology rugũria kĩoneki nĩguo kinyanĩria iroto ciaku ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa wĩhoketwo nĩ andĩkani thĩ yothe tũthomithagia kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, secretarial, medical, short courses o domina driving. Tuina mashini kinyanĩirie ikĩro na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgira mĩeke ya attachment o hamwe na mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake. No hũre thimũ o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa, na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. You are just a minister of interior who should even resign for misleading the president. Agĩrĩirwo gũtarwo mũno nĩ tondũ ciugo icio ciake araiga no ciakie bũrũri ũyũ na bũrũri ũtuĩka wa gwakana nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndwenda kwĩhũrĩrwo gĩthũri. And I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. Uthuthuria wa mwĩrĩ wa Victor Otieno ũrĩa wakuire mwena wa Thika hĩndĩ ya mĩrũrũngano wonanĩtie atĩ athinĩkanirio nĩ nguraro cia rithathi. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Victor Otieno mũrutwo wa Thika Technical arathirwo mũtwe na rithathi ĩgĩtũrĩkania gũtũ o arĩ kũringana na ũthuthuria mwĩrĩ-inĩ wake
mocerä-inä ya General Kago mwena wa Thika. Gĩkuũ kĩa mwanake ũcio gĩakinyanĩirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja, na mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Otieno mũrutwo wa Thika Technical na ũrĩa warathirwo arĩ mĩrũrũngano-inĩ mwena wa Juja wonanĩtie arathirwo nĩ mũndũ warĩ haraihu nake, na rĩthathi ĩyo yatũrĩkanirie gũtũ. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Muru kuma gĩkundi-inĩ kĩa Imuru ũrĩa ũrokinyĩtie mocarĩ-inĩ ya General Kago ũthuthuria ũcio ũgĩthiĩ na mbere. From our findings, we could tell that it was a long distance, just Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Victor Otieno mũrutwo wa Thika Technical na ũrĩa warathirwo arĩ mĩrũrũngano-inĩ mwena wa Juja wonanĩtie arathirwo nĩ mũndũ warĩ haraihu nake, na rĩthathi ĩyo yatũrĩkanirie gũtũ. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Muru kuma gĩkundi-inĩ kĩa Imuru ũrĩa ũrokinyĩtie mocarĩ-inĩ ya General Kago ũthuthuria ũcio ũgĩthiĩ na mbere. From our findings, we could tell that it was a long distance, just above 1 meter away. It was a long range. So the entry wound was supraorbital on the frontal, on the forehead. Then the exit wound was on the temporal region, just near the right ear. Patrick Wesonga ũrĩa nĩ ithe wa mũrutwo ũcio akĩaria arĩ na kĩgirĩko mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika, augĩte Victor nĩ mwana wake wa mbere na niwe ũrarĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Tafanya hiyo course for a long time kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kulipa fees. Mimi ni mtu wa jua kali. Kijana mpole sana. Hata kuna wakati yenye alikuwa ananiambia, baba, unajua mimi kwa shule niko na cheo kidogo kwa hiyo shule. Atongoria a arutwo mwena wa Thika maugĩte marĩ na wagagu kuona amwe a arutwo marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia marĩthathi, na arĩa angĩ nao matirĩ marakũrĩkana kũrĩa marĩ thutha wa kwaga gũcokereria kuma mĩrũrũngano-inĩ. So far twina arutwo atatũ arĩa tũĩ mahutĩkĩte na ũhoro ũyũ wa ũhoro wa maandamano kũhutio nĩ borithi. Hena ũyũ Victor ũrĩa ũtũtete maica make, hena mũrutwo ũngĩ mũirĩtu ũkomete haha Thika level 5 wagũire atarĩ maandamano-inĩ eroragĩra handũ, hena mwanake ũrarathĩtwo kũgũrũ atarĩ na ciraha, atarĩ na kĩndũ kĩngĩka ũndũ mũru. Koguo nĩ ũndũ, na hena arutwo aingĩ mũno arĩa tutaramenya kuria marĩ na turarũmĩrĩra nigetha tumenye kuria matwarĩtwo. Ian Kĩgũrũ wa mĩaka 33 ũrĩa onake warathĩirwo mwena wa Juja arĩ ngoroba-inĩ aratoririo nĩ nguraro arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Rifaro, mandagĩtarĩ makĩgeria kũruta buruburu ĩrĩa ĩrakwamĩte mũtwe. Nake Abdigan Adan arathĩirwo mwena wa Makongeni na kĩroka kũhurũkio kũrũmĩrĩra ũndũire wa Ithĩramu. Kameme Kayuka Mũingĩ Thika, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Gatho Rose Mwangi. Nake ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩ ũrarĩ mũcoro wa thirikari ya President William Ruto gũcina na kwananga nduka cia wonjoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩguo thutha-inĩ mũtheri thirikari yorote atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩu na kũmanyararithia kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa Uhuru wa Kenyatta president wa kana anyararithirio kũrĩ mũingĩ arĩ wathani-inĩ. Gachagua athiĩte na mbere kuga atĩ maabitha a borithi meroragĩra indo cia mũingĩ ikianangwo nĩ nyanake iria arauga atĩ ciabangĩtwo na njĩra njega nĩ atongoria thirikari-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia gĩkĩ. This whole thing of Wednesday was a scheme by William Ruto to torch businesses belonging to the Mount Kenya people, loot them, and then try to blame it on their leaders so that they can hate us the way they hated Uhuru Kenyatta. Do you have evidence? What evidence do you need, Michelle? These businesses were torched when police are watching. These policemen belong to the government. What other evidence do you need? How many goons have been arrested? Protesters in Kerugoya were arrested. 25 are taken to court. The goons who torched a supermarket in Kerugoya have not been arrested. The goons who touched things in Nyeri have not been arrested. The people who touched things here in Nairobi and looted, they have not been arrested because they cannot be arrested because they were sponsored by the government. And everybody knows.
Riu Gachagua arauga atĩ Ruto nĩ ahotorete kũnyamaria mũingĩ kuma kaunti-inĩ cia Gĩkũyũ-inĩ ona thengia ya gũkorwo nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũikĩria kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. When you are in a hole, my brother, you stop digging. Don't dig deeper. You have persecuted our community. You have humiliated our community. You now have a scheme on how to destroy their businesses and try to blame their leaders, and then you want to persecute their leaders. The wall you are starting with the mountain and the people of Kenya, you will not be able to control it. You go ahead and do what you want to do. Kipchumba Murkomen, you say you want to arrest me tonight. Please just go ahead. I'm here. You know where I am. You don't even have to wait for this interview. You can come after this. But I want to tell you, the people have had enough. You know, this persecution of the community, this humiliation of the community is too much. How do you organize goons to destroy businesses belonging to a community that voted you into office under police supervision? Aya, tugitigana na icio nĩ atĩ aciari nĩ moretio mathaitĩre ciana kumana na mĩgendere ya njohi, ciuthi na ningĩ wendia wa cuma ngũrũ iria iracũngĩrĩria ũregenyũku wa mĩtugo matũũra-inĩ. Riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Zakari Kamau wa Njũgũna. Rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ rũtha-inĩ rwa gatagatĩ wa tamu, aciari nĩ marorio gũkinyanĩria itemi rĩegemaine na gũthara ciana ciao kuma kũrĩ mogwati marĩa monekete kwĩyũmba na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ. Rĩtwa makwa nĩ MC wa Mũting'oe, chairman wa Happy Family Rock Association, njaragĩria yuthi anake aya nini nĩgetha matige ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi na ndawa cia kũrebia. Nĩngĩhoya mũno tarĩ ciana cirĩ mid-term, ciuthi cirothwo nĩ ciana gambling ni kahete twana twito ciana cito maikahenge na akiri orocio wa gambling aciari rorai ciana itikaigire ciuthi undu ngina guo urathukia ciana cito ni horo wetagwo child labor wonage mwana ma agithi kurogota woi jigwa makiweta woi kana scrap metal ukonaga ciana ni irekanyereria nginya mitugo ya guthi kuiya thaburia tondu ni mane akiagire kindu angiendia agathi kuruta thaburia na nyumba ya muciari nigetha akendia. Aingi mamo ni mo marerekeria ciana mogwati-inĩ ta maunyui wa njohi na mitino barabara-inĩ na scrap metals na andu icio agathimirwo akarehagwo kibao na ciringi 30 na ciringi 50 igacũngĩrĩria mwana ũcio guthi gucaria drugs. Rika rĩrĩ nini no rĩtũrona nĩ rĩtahĩtwo nĩ bangi na njohi cia ibango na kindu kingi na kirahĩtĩria ciana ici mũno makĩria nĩ aciari angĩ kũneaga ciana icio nduthi magathiaga gwĩkaga accident nacio magathiĩ gwĩkaga accident na nduthi icio wathiĩ nginya mathibitarĩ ũrakora atĩ rĩu nĩ kwagĩire nginya ward ya nduthi nĩ ũrĩa accident ici nyingĩ tigai kũnengera ciana ici nini nduthi tondũ mawĩra wa mwana itue gũcitwara. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Zakari Kamau wa Njũgũna nĩyo yatirie mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ thaa 7. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũngũwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani
Tangi ni kwenda kumenyithia ene ngundu na broti aria matarihire marihi matiri ati ni iraheana 100% waiver hari ndosho ya marihi maria matari marihe. Waiver eno ni nyongerera matuko o nginyagia tariki 30 mweri uyu. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26, dawa na mashini cia thibitari, matawa ma sola, mafarafara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthubari kuria ngundu yaku iri na manatathi maku na rithiti ya mwisho kuriha. Kuhea waiver no nginya mundu arikie kurihira ngundu kigena kiria atarihire ihinda-ini riri ria waiver. Marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza Spencer, tulete familia pamoja. Si vitu zimekuwa ngumu. Suwache ni kushow. Mafuta ya taksi yangu ilinilemea. Mimi Mshwari ndo ilinijenga. Ati Mshwari? Si ndio. Nilikuwa na save pole on Mshwari Lock Savings. Hiyo ndo ilinisort. Wakanijenga pia loan fiti. Ati loan fiti? Sasa unaweza borrow hadi 250k on Mshwari no save as much as you can. Save and borrow up to 250,000 ikiwa na interest of as low as 6% on Mshwari. Remember, repaying in good time helps grow your loan limit. Simply go to M-Pesa, Loans and Savings, and then Mshwari to get started. Jijenge na Mshwari leo. Urumwe wetu nio binya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo, urimi, ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twigema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba. Niguo gukinyaniria cioneki makiria. Akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association. Iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Hihi we murutwo rikitie form 4 college university na no wende kuhigia mathomo maku weyandikithie kothi ya ihinda thukuru-ini wa Jordan College of Technology Thika. Nituthomithagia certified nursing assistant kana caregiver, computer packages, ICDL, graphics and design, pastry and bakery, barista, mixology, food production, driving, sign language, photography, githogu, French, videography, web design, video editing, CCTV installations, accounting packages ta QuickBooks na ingĩ nyingĩ. Kuohoro makiria hũra thimũ kana o SMS 0723 111 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mathaa ukimenyithio ni bengi ya I&M Bank marakwira riu ati kuiga muthitho ni kuhuthitio. I&M Bank ni marakwira uhingure Fikisha Goals account iraguteithia gukuria mbeca ciaku o ciringi na ihinda riayo na ikegera na 8% interest. Ambiriria kuiga muthitho umuthi kugerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Ado nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kina ugima mwega.
yes nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩnĩ gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Wa Johnny, we no gikeno no ririkana kimera ta giki murimi wa kahua mboga mithemba ngũrani na maembe ni agũmagĩrwo nĩ mathĩna ngũrani na mĩrimũ ya heho. Mũrimũ wa leaf rust mĩmera-inĩ ya kahua na mĩrimũ ya heho ĩrĩa ĩgũmagĩra mboga na matunda ma maembe nĩ igũtha inene biacara-inĩ ya ũrĩmi. Mĩrimũ ĩno ĩnyihagia maciaro na mĩmera ĩkaga hinya wa kũruta maciaro ma kĩrathi. Na nikio Osho Chemical makureheire dawa ya kuhuhĩra mĩmera ya Classic 5 EC nĩguo kũhũrana na leaf rust nĩũndũ wa ũkũria wa mbegũ hũrani cia kahũa mĩthemba ngũrani ya mboga ciĩna riri na matunda maingĩ biũ ma maembe. Igunyũ cia ngũnga nĩcio fall armyworm nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrĩmi wa mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG ũnine tũtambi tũu na ihũra rĩmwe tu. Classic 5 EC na password 5.7 WDG. Dawa njega muno kuma Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Hihi nĩ weriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani. Wĩyandĩkithie Jordan College of Medical and Health Sciences. Ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika. Thukuru ũrĩa wĩhoketwo nĩ andĩkani thĩ yothe. Tuthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistance, healthcare support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Twĩna macini cia kĩrĩu rabu-inĩ citũ nĩgetha tũhote kũruta arutwo akinyanĩru. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake. No hore thimo o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana tushare campus ine itojero Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingine twacokereria niĩ ngetwo Fauru producer na niĩ njĩtagwo Wangari wa Macharia na kũrĩa kũngĩ digital tũkanyitĩrĩrwo nĩ Stacy ni ndetaga muthoni. Ndiga no gũthũngũtha. Wanja nĩ atũtwarithia wega. Nĩ atũtwarithia wega kwanja rĩmbo rũrĩa rĩu auga hau eraga rĩmbo rũrĩa Queen Jane eraga mũthuri ũcio atirĩrĩ. Nĩ ndĩracokire kũmenya thĩ ndĩigana rũhĩ na ningĩ tiga gũtinda ũgĩthikĩrĩria arata aku tondũ nĩũĩ niĩ ti niĩ ndagwethire. Na rĩmbo rũu mwena wa Wangari ndinamenya nĩkĩ mwarũ-ina ngwĩciria nĩ rũkũmũhutagia handũ. He ndũmĩrĩri cigũkinyagio ciakinya. Ejũĩ nĩ marathikĩrĩria nĩ ciakinya ndũmĩrĩri. Atarere kana ndato. Ore mũina rwĩmbo rũu rĩ ndĩigua nginya mũthoni nĩ aracokera kwanja hau haruhe. Mũndũ amenye kana igĩtwo ithaburia kũrutaga nĩ rĩa gũtara. Tene nĩ tene. Mũndũ ebanga. Tondũ nĩrona ta ndũronia wega. Rona ndimu kwĩna gĩbii. Gatironia wega. Rĩbatie kũmũrĩka furu raiti. Rĩu nĩ mwakĩigua anake aya nĩ mwarĩrio kuma gwa Kameme Kayuka mũingĩ ndũmĩrĩri nĩ ciakinya. Tuikare na mũndũ acoke gũtũmĩra kandi ya ũhiki. Nĩ mũndũ okorwo serious mũthi athiĩ kwa Wakaro. Atware mbũri. Iga Wakaro ndoka. Nĩ tũkoragwo na ng'ania athi kũrĩa kwa Wanja kwa nyina wa Mũtungu. Nyina wa Mũtungu
Geitheka. Netuoka. Nituyanite guku kwanyu tuoka kuga. Aya, ni sawa. Ituthomera ndumiri cigana na kuria gwa twi live twi live muna Kameme FM official. And ndona mundu etwa Joan Shike kwa rogia tiriri. Ati kana mundu ucio wina cabi njohero na mundu. Etagwo Swale. By the way, Swale ndwire gakugeithania. Swale, salimia watu. Salimia nani sasa? Swale nio. Umesalimika? Mimi kwa majina naitwa Swale Mdoe ama Swale Yusuf. Na niko hapa Kameme kwa burudisha mpaka mjisikie mko nyumbani na Paulo producer. Sisalimiane huko Ingo. Huko nyumbani kwetu Mumias kule. Mpokee salamu. Na ile nini? Msanga lile. Hiyo unajua tena hiyo inanitoka kabisa. Nimezoea Kiswahili yani. Kwa hiyo mtanisamee. Okay. Asante. Sasa usi by the way tago Swale. Ni omadha kaga marekoda nyimbo. Ni recording guitarist. Nyimbo nyingi wanaigua cia Sam Kinuthia, cia Kamada wa Kioi, cia Muraya. Ona icio cikuinagwa cia wanja. Niguo. Nio arekodaga. Ona Kamaro ni marekodete nake. Aya nio twakoria Rivaroli. Na mundu ungi wetagwo te Kioko. Emolo. Ugetagwo Swale. Emolo. Na Rumumba na andu megwitwo arikuwa tene kina majeshi. Beri. Na akigwa wathio kire okuo. Nginyagia riu. Aya msoko no. Dana mundu gwitwo Alice Joshua Wesley, mundu gwitwo Emma Mwangi, Teacher Jenkins, Mwangi wa kwa Ben, Jose Magwaya ni dona Mwaniki wa Dania, mundu gwitwo John Haron Mwao ni dona Mwaniki wa Dania orege, mundu gwitwo Engineer Tash ni damona, ni dona Johnny Lan, Don Dirash ni Dirago, ni dona mundu gwitwo wa muthiari ufio ni Mike Rasta na John Kihara kabisa. Ana mwagithio ni Deacon Gerard Maina Kingori ako mitamboni sana. Twageitheka muno tugata. Ugane Deacon who? Gerard Maina Kingori. Twageitheka. Na mundu gwitwo Paul Branding mitambo-ine muno na nigukwirete no wageithio ni mugure wa Ngara. Manatuthikiriria me haria Ngara na muthuri gwitwo riri Raji ekuria Gathanga. Gathanga akoragwo riri ono rurete banana. Oima ndagirigwo hetagwo ate hau he stage hau ukingira ukiambata kuria Gathanga tawo kiambia bas akia kiambia uingagirira hau urete banana ukambata atirire riguo koragwo wicira cio githekerea maritwa ma Muranga riu kiambia ni ndu kiambia kaba kiambia ukira kirwara ara tuzokera maritwa mau akwaja hekaritwo nderi na hau hanyu na hau rugongo ngariku kaba ukira kiambia twari habiru ri muthuri ucio gwitwo Raji kigeitheke muno niguo. Aya macho juu keinekireria muthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwirorerwo ni arume ndiratoire njugaga ndiende ngarorina ikirĩmako kĩnene niĩ ngĩona ngandio iki Kisiria wahũrĩire mũkũyũ harĩa ariba ciarĩ bĩa wero ya wendo witũ na wendia nĩkĩo arĩ na wasiwasi tondũ gwĩrĩ ũgeni ũndũ nĩwoĩ marĩ ũturi makirie gũkinya karo inaĩ biũ biũ ndĩ wandiga wandiga mirano titi uiwo ingũgĩkatea niĩ njimĩrora nako moito na wanyu
ikaro wahakanĩtio ndarasa nene mũno yageraga mũgithi ene mwene ndire gũikio rũhĩ-inĩ ekinaĩ tũkoraindanĩte nao thaa thita cio tukũ ndikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo ndareba na makanga ona makondagita mũkoyũ kĩrabu monja matũhobanĩrie macũngĩrĩro ndakomire wondi ciumia ithatũ karo inaĩ biũ biũ nĩ wandiga wandiga mirano tibi oi gũgĩkatea yĩnjĩmĩkĩro haranako Morito ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara endetio horo thĩ no ithuothe tũrĩa hĩtũkĩri meciria mamwĩrĩ matiendaga ũkagaya muoyo Ngai papa nĩ ũĩ ndirĩ na mũratoki akora igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩkatea araika nĩ makanjoya mandware igũrũ igeciria ũhoro wa hingia ikenero karo inaĩ biũ biũ nĩ wandiga wandiga mirano tibi oi gũgĩkatea yĩnjĩmĩkĩro haranako Mono mundo gwĩtwo Gacerwa A+ Models inegana rĩaku nĩ ndĩrarĩ misi inegana rĩaku rĩ samataũke inegana rĩaku rĩ mũrĩ ũtaroiko ĩrĩa ũkonagana gũtirio kĩũngĩaria ĩwanjia para ekiragĩroki eswiti para iritoni yakwa eswiti para iritoni yakwa aimaga wĩra-inĩ no geteta bunda mwĩrĩ na akiri gũturwo nĩ ciĩga nongekinya mũciĩ werwo kamu yaku yatũmaga one switi ona itarĩte ĩwanjia para apetaiti yakwa ĩswiti para no ta nyama choma ĩswiti para no ta kachumbari ĩswiti para apetaiti yakwa ĩswiti para piritoni yakwa na mũhiki ũngĩ ndĩrakara mũno endaga kwĩita nokaga kũiguithia wanyinĩrie ciande ũkĩoya mĩrigo no gĩcoka kwanyu ĩswiti para boirio mĩgĩga ĩswiti para no gĩcoka kwanyu ĩcoka para piritoni yakwa ĩcoka para piritoni yakwa para soka naona kwarema niĩ nĩ ngũka kwanyu iriagaga toro ikarĩtio kwanyu niĩ ndigũteceka rĩngĩ norĩo muoyo ĩswiti para inegene rĩaku ĩswiti para nĩ ndĩrarĩ bisi ĩcoka para piritoni yakwa ĩcoka para piritoni yakwa
Asante sana mitambo ine ya kameme kayo kamo ikishegeto macho juu. Mundu retia rwimbo Joyce Waithera wasa mibaraya. Wapi Cuban? Wapi Swale? Yenda mukorire rwesabu na yofi emorwaru bono malaria makugoroka toreria ndamonire nie Joyce Waithera endo kenjiora ngoro nginya nie kiona Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Endo asami de musuri Ndarekia kuhona niyo na itare muthondeke yana nĩ wega Waithera tuĩke ndawa yakwa angĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane makĩria nĩgetha wendo rũme Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ endo asami de musuri Ndikariganĩrwo nĩ ũtugi mũnene ũrĩa twatugirwo itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩrwa twathĩnjĩirwo ndegwa tũkĩrĩa nginya tũgĩtigia naguo mũratina tũkĩnyua tũgĩthamba naguo Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Endo asami de musuri Andũ itũũra rĩu ngũkwĩra ti kũrandorire ngũmũhe namba cia thimũ nĩcio mũhũrĩre na nĩcio igĩrĩ inya ithathatũ kenda ĩmwe kĩbũgũ Nairobi Sami mũraya na nĩngũmwamũkĩra Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ endo asami de musuri nganja igũthire ũtige kuona hatandĩ wa ngoma ĩkĩo nĩ wendo ũnjagagĩtie
Kia ni wendo uchagagitie Ore thugu na ngoro ugemu Ona waiga munginya ndũmoke Nĩndiga kuga nĩngwĩte nawe Nĩndiga kuga nĩngwĩte nawe Ona wandega ngwenda wĩtĩkie Ũkĩendana no ngĩnanie ndĩ muoyo Maĩndĩ makwa makiugaga mu Nĩrĩraga maithori mathakame Ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja Ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja Shimama tututhiirie tore mena ruo rwarika kuma ngoro irahũra rũri rwa ndĩnja ngoro irahũra rũri rwa ndĩnja ona wandega haha ndikuma onyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko wapi kule Muthoni Beth oinijarua haya wangachi salimia James Shege sana kijana ya Karure pale kwa M-Pesa na usalimia buda wangu sana na DJ Karosi Ũgĩtangatho mũirĩtu ũmwe mũrwaru nĩabatairio nĩ thakame ya negativu nĩ thibitarĩ Kenyatta nĩ thibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ